Wonjoria munene wa aikari a miena ya Shimoni na Mwazaro ni utegi na wendia wa thamaki. Maita maingĩ thamaki ciao nĩ ithũkaga nĩ kwaga njĩra cia kĩrĩu cia gũcihotithia gũikara kwa ihinda inene na gũcũngĩrĩria hathara. Gũkinya kwa mũtambo ũyũ wa gũthondeka mbarabu na kũũmithia thamaki gĩcagi-inĩ kĩa Mwazaro nĩ kũriũkĩtie kĩrĩgĩrĩro kĩa ategi na endia a thamaki. Tukipata wengi tukiwakausha twaweza kuwapeleka kwa market na tukauza tukapata kipato kulingana na hali zetu za hii community yetu. Hali ni duni sana. Ukikausha kwa hiyo temperature ya juu, unakausha kwa muda mfupi, alafu wale inzi na wadudu ambao wanapenda kuja kwa samaki wakati unakausha, kwa sababu temperature iko juu, sasa hawako tena, na kama hawako ile quality ya bidhaa yako itaenda juu. Mũtambo ũyũ ũrĩa ũhũthĩraga hinya wa riũa wĩna ũhoti wa gũthondeka kilo 1,500 cia mbarabu thĩinĩ wa mathaa 24. Mwena ũyũ ũngĩ ũkĩũmithia kilo 480 cia thamaki o mũthenya. Nĩ tekinoronjĩ ya kĩrĩu ya kũgacĩrithia wonjoria wa maĩ-inĩ ĩrĩa ĩrehetwo gũkũ nĩ rũhonge rwa ũthuthuria wa maĩ-inĩ na thamaki KEMFRI, rũhonge rwa ũthuthuria wa iganda na ũthii wa nambere KIRDI na Technical University of Mombasa. Ilikuwa inachukua zaidi ya siku 7 kabla akauke kwa kigongo, lakini saa hizi kwa kupata mtambo huu hii dryer, huyu samaki anakaushwa kwa masaa yasiyozidi 18. Amekauka na yuko tayari kwenda sokoni Mwangulu, yuko tayari kwenda Voi. Mfanya biashara binafsi anaweza kuja na samaki zake akausha na aenda uze. La pili, mitambo hii pia inaweza kuchukua samaki kwa wavuvi ikaushe na pia iuze. Alafu sana soko letu kuu ni kule tunasema bara, ama zile sehemu ziko mbali kutoka baharini ama kutoka kwa zile sehemu za uvuvi. Utaaramu ũyũ nĩ njĩra ĩmwe ya kũhĩtana na ũgarũrũku wa rĩera harĩ kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa hinya wa kũhũthĩka mũtheru. Ũhoti waguo wa kũũmithia thamaki nyingĩ iria cingĩikara mĩeri 6 nginya mwaka ũmwe citegũthũka, ũkĩhũra njeki kĩoneki kĩa ũiganu wa irio bũrũri-inĩ, amu nĩ ũrũmithagia thamaki hĩndĩ ĩrĩa kĩmera kĩa ũtegi kĩ igũrũ na gũciga nĩguo cirĩo matukũ ma thutha. Kuna kipindi chengine huwa samaki wanapatikana paka wana kazi. Hapo ndio wengine yaweza kuleta ukakausha, kwa sababu huwezi uza wote kwa siku moja. Tunatafuta mbinu mpya za kutafuta uvuvi wa sehemu za bahari kuu. Hii teknolojia itakuja kusaidia ambapo tutafaulu kuweza kushika wale samaki wa kutoka bahari kuu. Itasaidia kuja kuwakausha hapa kwenye hii teknolojia ambayo tunatumia. The real issue here is food security, job creation, keeping the young people around here engaged, keeping families stable and happy, and all the sustainable development goals about tapping into green energy. Irio ingĩ ta ngwacĩ, mĩanga, coconut na matunda mĩthemba ngũrani no ciũmithĩrio haha na kũigwo. Mũtambo ũyũ wa gũthondeka mbarabu na kũũmithia thamaki na irio ingĩ ũkĩhũthĩra hinya wa riũa nĩ ũkũhũra njeki ategi a thamaki na arĩmi a gĩcigo gĩkĩ o hamwe na kwarahũra wonjoria wao. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Mwazaro, kaunti ya Kwale, njĩtagwo Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi.